mwiroreri wa Television ya Kameme TV ngehoka no tugutwarithitie wega muthenya uyu munene wa guthomwo kwa budget ya kigina gia bururi mwaka wa 2021 mwaka wa 2022 na mukiuma na ndereti na maina kihumo ndereti icio no cigukorwo cigithie na mbere no kwa ihinda riri ndirenda twambe tumenye uria maundu makihana thiini wa miena itiganite ya bururi wa Kenya thiini wa ikereka ria mohoro gitau njitagwo Gicimo tugukorwo tugiteithania na Wangui Mwari wa Mwangi. Thaicio gwamuriro wa Kameme TV budget ino irathie na mbere na gukuhiriria guthomwo ya muigana wa ciringi trilioni 3.6 na iria tanyitwo gukorwo igithomwo miarahoko ya muthenya wa umuthi. Thaicio gwo ndirenda gutwara imwe kwa imwe thiini wa Treasury wabici cia Treasury nigetha tunyitanire na mwandiki witu Oscar Kimani wa Ngũnjiri na nigetha akorwo agitumenyithia mehariria ma guthomwo kwa budget ino cikaro-ini cia bunge mahana atia tondu menye Ukuru Yatani kuma Treasury acoke athie imwe kwa imwe nginya kuria bunge-ini. Kimani agikorwo ni urajigua geithika miarahoko eno no tumenyithie ni mariko marathie na mbere mwena ucio. Ngatho muno kuria wa Gicimo na toguo agikorwo kiuga ati uyu ni muthenya munene na bururi ni ugietereire na njira nene muno maria magucoka kuhanika thutha-ini thiini wa cikaro cia bunge ya bururi kuria Minister wa kigina Ukuru Yatani agukorwo akirekereria budget ya muigana wa ciringi trilioni makiria ma 3.6 na ni gukorwo agitariria bururi ugukorwo ukihuthira mbeca ici na njira ihana atia na kwa ihinda riri nie nyambite hema thiini wa wabici cia ministry no ya kigina mita nini kuma haha uguo noho wabici ya kuma haha njikarite niho wabici ya Minister Ukuru Yatani iri na nimehariria ma ndagika cia muthia maragithie na mbere guku thiini wa wabici citiganite guku ni twakiona kwina mihango miingi mehariria macio magithie na mbere na kurikirira no kwa ihinda riri ndagika ni ngorwo nginyitanira na CAS kana mutabania wa mihango thiini wa ministry no ya kigina niwe Nelson Gaicũhia akorwo agitutariria maundu magiikarite atia guku guna ni ngatho muno ni undu wa kunyitana na ithuĩ guku gwa Kameme TV imwe kwa imwe hihi no ukorwo ugitutariria muthenya wa umuthi. Thengiũ muno Kimani na thengiũ muno nginya Kameme. Muthenya wa umuthi ni muthenya ukoragwo muthenya wa guthie kwira Kenya uria tuhaririirie budget itu. Budget ni ikoragwo iri njira ya kwira andu twina mbeca cigana iria tutabarĩirie bũrũri ũyũ witũ gũtũmĩra mwaka ũyũ ũroka, mwaka ũrĩa wambagĩrĩria July gũthira June, na tugacoka tukera Kenya ũrĩa tũgũcoka kũgĩa na mbeca icio, tondũ ta rĩu twina 3.6 trillion iria twetereire gũtũmĩra mwaka ũyũ ũroka. Mbeca icio ti iria Akenya mangĩhota gũkorwo makĩtocwo magoti, koguo mbeca imwe nĩ tũgũkomba, imwe tũkombaga kuma nja na iria ingĩ tũgakomba kuma gũkũ bũrũri-inĩ nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na mĩbango ya thirikari ya wĩra. Mĩbango itũ nĩ mwene ya gwaka mabarabara, ya gwaka reri, yani rauga maendeleo na mĩbango nginya ya gũkĩrĩha aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari kuma arimũ, jeshi, borithi, andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari. So ni combination ya maundu macio mothe nginya welfare na maundu macio na mathibitarĩ maitũ, ndawa, indo icio ciothe nĩ kĩoigua budget ya bũrũri nene na andũ makarigwo nĩ kĩ budget ĩno ĩraneneha mũno. O ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga noguo mũrenda kũhingũra Kenya yothe, mũrenda kũhingũra Northern Kenya, Western Kenya, Eastern Kenya, koguo no mũhaka tũhingũre bũrũri na gwĩkĩra thitima, barabara, maĩ, macukuru, thibitarĩ, indo icio ciothe no mũhaka thirikari tondũ nĩyo ĩroretwo igũrũ ikorwo igĩbanga ũrĩa ĩkũhota kũruta wĩra ũcio. Na no ũkorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ thirĩ na hihi ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Akenya magĩkoretwo makĩarĩrĩria na njĩra ndikĩru, na kaũndũ kangĩ rĩngĩ makoretwo makĩarĩrĩria nĩ kana hihi nĩ magũkorwo magĩtigĩra ũhoro wĩgiĩ wa magoti kana nĩ mekuongererwo. Ndiũ nĩ atĩa ũngĩhota kuga ũhoro wĩgiĩ ũcio? Kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe wone budget nĩ kĩndũ gĩtagwo uga na gĩthũngũ balancing, ũka balance, tondũ ũngiuga mbeca ciothe cikuma kũrĩ Mũkenya no tũkĩtocire andũ magoti manene mũno, na ndũngĩkorwo ũgĩtoca andũ magoti no maka igoti inini na tũhoe iria ingĩ nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri. Koguo magoti ona ũmũthĩ tũtireterera kuongerera, no magoti marĩa marĩ kuo, indo imwe iria tũraheaga exemptions tũkaga gũtoca, imwe nĩ cikwambĩrĩria gũtocwo tondũ na twaheana exemption tũheanaga kahinda, koguo kwĩ imwe igũcokio tax bracket-inĩ
na iria ingĩ iria rwakorwo ũngĩririkana ta mwaka ũngĩ tũtiatocaga indo ta beti rĩu nĩ tũtocaga tondũ nĩkĩo maũndũ mathiĩ na mbere koguo nĩ magoti tũtirongerera no gũcokia mamwe marĩa twambĩte kũrũgamia hanini ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na covid nĩ magoti mamwe marũgamirio tũtirauga covid nĩ thiru no kwĩ mamwe ma gũcoka nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri witũ na mbere mbeca iria ningĩ tũcokaga gũkomba nĩ tondũ wakorwo tũrenda kũhingũra bũrũri ũyũ witũ no makatũrie development partners aicio mwĩtaga development partners matũhe mbeca na gũtikĩrĩ mũndũ agĩkũhe mbeca tũhu nĩ matũhe mbeca no ũrĩa tugĩte ta treasury rĩu tũrakomba mbeca kũrĩa tũraheo na thirĩ wa ihinda inene na interest rate nini biũ imwe nĩ cia 1% imwe nĩ tũraheo concession ya 0%. Koguo tũrakomba nĩgetha tũtũmĩre mbeca gũthondeka bũrũri. Nĩngwenda kwĩra Akenya tũgĩikara thĩ kuuga nĩ tũgũkomba mbeca nĩ tũkoragwo twĩbangĩte tũĩ ũrĩa tũgũcoka tũcokie mbeca icio. Koguo gũtirĩ ũhoro wa kuuga atĩ tũheanĩte poti itũ nĩgetha atĩ tũheo thirĩ kana kĩ thirikari ndĩkombagĩrwo mbeca na kũiga title deed. Aca nĩ wĩtĩkio wa thirikari iria ingĩ iramũkombera na nĩkĩo tũrakombagĩrwo nginya mbeca nĩ IMF arĩa mambaga gũthuthuria bũrũri makona bũrũri ũyũ nĩ ũkũhota kũrĩha thirĩ nĩgetha mamũhe thirĩ. Koguo tũkombaga nĩgetha tũtwarithie na mbere Kenya. Tũrathondekire Lamu Port, tũthondekete Port Mombasa, tũrathondeka Gĩthumo, tũrathondeka kũrĩa kũngĩ barabara iria thĩ na kũrĩa Isiolo gũthiĩ nginya Wajir na Kenya na Nairobi no ũngĩũka nĩ ũrona ũrĩa gũthiĩte na mbere. Tũngiuga nĩ twetererete nginya rĩrĩa mũkenya agatocwo nĩgetha tũhote gũtwarithia Kenya na mbere tũgũikara twĩ thutha na nĩtũrendwo thibitarĩ, nĩtũrendwo bara, nĩtũrendwo reri, nĩtũrendwo thitima. Ũngĩthiĩ gĩcagi kwanyu kang'ethe ũmũthĩ andũ othe marauga tũrenda thitima, tũrenda bara njega, tũrenda thibitarĩ njega, no matirakwĩra atĩ ke mbeca ici ũthiĩ wĩke atĩa. Koguo thirikari nĩ ikaraga thĩ ĩkebanga na budget ndĩkoragwo mũthenya ũmwe. Ta rĩu budget ĩno tũrathiĩ gũthoma twambĩrĩrie kũmĩbanga o kuma mweri wa kanana mwaka mũthiru. Nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria tũthiĩ twĩre Akenya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩbanga na tũbangaga tũkĩmenya tũraruta mbeca kũ tũkarĩha atĩa na nĩkĩĩ tũgwĩka. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthiĩ kwĩra Akenya ũrĩa tũbangĩte mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Thengiũ mũno na tũtanye nĩ kaũndũ karĩkũ gĩa kũrũmĩrĩra thutha ũyũ tũtigĩtie ndagĩka nini nĩguo tũingĩre. Thutha ũyũ rĩu tuma haha Kang'ethe tũraikũrũka haha thĩ. Of course nĩ tũkĩhũragwo mbica tũkuĩte briefcase ya document icio tũcoke tũthiĩ kahora nginya parliament tũkorwo twetereirwo nĩ speaker wa mbunge nĩgetha naho hau tume tũthiĩ tũingĩre kũrĩa chamber tũikare hau minister witũ aheo kanya akahota gũtarĩria bũrũri nĩkĩĩ tũbangĩte na thutha ũcio hwaĩ-inĩ tũcoke gũkũ wabici twĩyũrie rĩu tondũ nĩ twakĩra Akenya ũrĩa tũrenda gwĩka rĩu nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra. Ũguo nĩguo tũtanyĩte mũthenya ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ no macio tũgwĩka. Nĩ thengiũ mũno na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtanya mũno maũndũ marĩa magũkiumĩra thĩinĩ wa budget ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoka atĩ hihi Akenya matigũkĩona ta makĩhinyĩrĩrio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na ũcio nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna nĩ ũragĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo thĩinĩ wa budget ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ no matanya na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmania na marĩa magũkorwo makĩhanĩka gũkũ no kwa ihinda rĩrĩ ndenda ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa Boni kana Mwaũra wa Ngunya arĩ na ararũmanĩra na maũndũ ũrĩa makĩhana kũu. Mwaũra angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua hihi no ngĩkũnengera mwaro. Thengiũ mũno Kimani wa Ngũnjirio kĩrĩ mwena ũcio wa ministry cia kĩgĩna gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Na o toguo agĩkorwo kiuga nĩ atĩ thiĩte na mbere gũkorwo nyambĩte hema itũ ya Kameme TV gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa mathaa-inĩ maya ma mĩaraho tũgĩtanyĩte minister Ukur Yatani gũkorwo agĩkinyia nĩgetha gũkorwo akĩanĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021 mathaa-inĩ maya ma mĩaraho arĩ budget ĩrĩa nene mũno harĩ history ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mũigana wa ciringi trilioni 3
gaturuma 6 na haha cikaro-inĩ ici cia mbunge itanagĩ gũtwara thĩinĩ wa maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo harĩ meharĩrĩria na gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge maũndũ ũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere rĩrĩa kĩendaga twambe tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti na ũrĩa nowe mũmbunge wa kũrĩa Kieni Mheshimiwa Kanini Kega akorwo agĩtwĩra hihi meharĩrĩria makoretwo mahana atĩa na ndagĩka ĩno ũguo tũrakorwo twetereire Minister Ukuru Yatani akorwo agĩkinyia rĩ hihi maũndũ mahana atĩa harĩ meharĩrĩria na gũkorwo gũtigĩrĩra igongona rĩrĩ rĩa kũrekereria bajeti kana gũthoma bajeti nĩ rĩathiĩ na mbere torĩa gũbangĩtwo. Wa mbere no nyende gũ correct umuthi minister ndarathoma budget tondu ithuĩ tũthondekaga budget na budget ndĩramĩrehire mũthenya wa ira kũrĩa bunge na ndĩraka kĩndũ kĩtagwo na gĩthũngũ kũmĩ move na ĩrarĩrĩrio cikaro igĩrĩ nĩ tũgathiĩ na mbere kũmĩarĩrĩria gĩikaro gĩa gatatũ na nĩguo mũthenya wa Tuesday kiumia kĩerekeire na tũcoke tũthiĩ kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ya supply. Umuthi minister aroka tu gũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa agũkorwo akĩũngania mbeca nigetha ahote gũkorwo agĩtwarithia budget na mbere na acoke aheane na iria citagwo na gĩthũngũ highlights nĩ gũkorwo nĩ kuoya tũcibau tũmwe na tũrĩa tũngĩ akiuga barabara nĩ tũgwĩkĩra mbeca cigana ũna maĩ nĩ tũgwĩkĩra mbeca cigana ũna no budget iyo yenyewe nĩ ithuĩ tũramĩthondeka na budget ti ũhoro wa mũthenya ũmwe budget nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ process na process ĩno yambagĩrĩrio kĩndũ gĩtagwo BPS ĩgoka estimates na rĩu tũgacoka tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo appropriations koguo mũthenya umuthi minister kĩrĩa areka no kũrehe gũtwĩra tondũ twĩna gap ya bilioni 900 iria ibataire gũkorwo igĩkĩrwo twĩna ihoro rĩa bilioni 900 rĩ bilioni icio 900 rĩ tũgũciona atĩa na cio iri cingĩ bilioni trilioni 2.2 iria tũrongania gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nacio atwĩre atĩrĩrĩ tũgũciũngania atĩa koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno nĩgetha minister akorwo agĩtwĩra budget ĩno nĩ tũkũhota gũkinyanĩria ĩno ya 2022 na mbeca iria tũrongania gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa hihi tũgũkorwo tũgĩkomba no ningĩ njoke ngiuge atĩ nĩ twĩbangĩte na nĩ twĩharĩrĩirie gũkũ bunge tondũ ithuĩ makinya maitũ nĩ tũkinyĩte ona nĩwe tũgĩetereire haha nĩgetha agĩkinya by 8 rĩ tũkorwo tũkĩingĩrania nake. No akorwo kiuga atĩ minister gũkorwo agĩũka gũtarĩria ũrĩa megũkorwo makiũngania kĩgĩna nĩgetha gũkorwo makĩihũria ithenya rĩrĩa rĩtigarĩte kana ũguo warĩte ihoro rĩrĩa rĩa makĩria ma bilioni 900 hihi kwĩna andũ makoretwo makĩruta wasiwasi kana makĩrĩ na wagagu atĩ ũguo thirikari ĩrathiĩ na mbere gũkorwo gũkomba kĩgĩna ya gũkorwo ĩkĩrehera bũrũri thĩna matukũ-inĩ marĩa tũrorete na hihi kĩgĩna gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkombwo nĩgetha gũkorwo gĩkĩihũrĩria budget ĩno rĩ hihi Akenya no makorwo makiuga nĩ marona value ya mbeca ici ĩrathiĩ na mbere gũkombwo nĩ thirikari. Ngombo ti thĩna ona gũtirĩ bũrũri ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ tiga mabũrũri marĩa makoragwo na maguta gũtirĩ bũrũri utakombaga bũrũri wa Amerika wĩ thirĩ mũnene mũno bũrũri wa Italy wĩ mbeca wĩ thirĩ mũnene mũno bũrũri wa Japan wĩ thirĩ mũnene mũno gũtirĩ bũrũri utakombaga kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩnene mbeca ici wakomba rĩ ũkũhũthĩra gwĩka atĩa kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũmerĩire na tũkandĩka na karamu gatune tũtingĩkomba kũrĩha mĩcara tũtingĩkomba gũtwara andũ thabarĩ ithuĩ mbeca iria tũramera tũgwĩtĩkĩria gũkomba nĩ mbeca cia gwaka mabarabara nĩ mbeca cia gũtwara thibitarĩ madawa nĩ mbeca cia gwĩkĩra thitima na nĩ mbeca cia gũthondeka iganda nĩgetha uchumi wa bũrũri ũyũ witũ ũkũre ona wewe mwenyewe ũngĩkomba mbeca cia gũtwara cia gũthiĩra harĩ ndĩna mũico wa mweri ũgĩtio nĩ bengi rĩ nĩ ũkaremwo nĩ kũrĩha no ũngĩkomba mbeca ũthiĩ kabiacara-inĩ mbeca icio nĩ ũkahota kũrĩha ũngĩkomba mbeca wake nyũmba mbeca icio nĩ igagũteithia na kũu thutha-inĩ koguo ngombo ti njũru na andũ matige kũroraga ngombo tarĩ kĩndũ kĩũru ũru nĩ gũkomba ũhũthĩre ũru wa kerĩ nyita na ingĩra ndĩ chairman wa budget rĩ na kũu mbere rĩ nĩ kũrarĩ na thĩna tondũ nĩ kũrakombagwo mbeca irarĩ na njoherera nyingĩ interest igakorwo ĩrĩ nene na nĩkĩo ronire ni ndaingĩra nĩ tũraingĩrire mũbango wĩtagwo IMF ũhote kũrũgama haha ũkorwo